Negado, Murray, Wadristo, TV, Maiga, Mumari, Newadu, Igre, Gunitogani, the Newata Ferrate, the Nyawamudi, Okuniko, Maiga Matato, Nego Shokia, Turashokia, Remukaro, Makadita, Jerry, Wadega, Azrada, Quera, Mumari, Akaraware, Wado, Igre, Nitra, Mushera, Mushiwa, Deka, Nagia, get your Wogeko, Duduria, Wakwa, Kaida, Gikiwa, Harina, Mugumo, Owa, Hadruahau, Nagikero, Mugu. Mocio wa kuhadwo ni ucokete ukeyumiria migumo ingi na mugumo uyu ni uria wahadwo ni muthuri ti Jomo Kenyatta kuri tariki 16 mweri wa Novemba mwaka wa 1969 na mudura waheire ndeto ino agetwo Kĩarie Jackson na kiri guku ni ndimunyitite ugeni kwa mahiga matatu nigetha aturungire maingi megie mugumo uyu na haria mugikuyu atereire ikinya ni tondu ari mundu mwithi ni ndonire ena undu wa unduire ena ugikuyu thiini wake na hihi maundu maria mataroneka kuri agikuyu aingi muthenya wa umuthi na baita ya gutwariria ni igiri igiri ithatu ithatu gibugu no mbere ndaya ambe tugeithie tumenyithie aimite ku nigetha twaruke tabarira itu na njira njega korwo ti abona Kĩarie ni kwega muno karibu sana kwa mahiga matatu ni ngatho muno ndenda ũgeithie mwĩroreri kũhĩtũkĩra kamera ĩrĩa twambĩrĩrie ni ngatho mwĩroreri wa ceceni ĩno ya mahiga matatũ Three Stones nĩ tũkenaga nĩ tũmĩroragĩra kũndũ kũingĩ hamarĩtwo ta ũrĩa mwerwo njĩtagwo Kĩarie Jackson kuma itũũra rĩa Thĩka na nĩ njerete ceceni ĩno nĩgetha tũgĩnyitanĩre hamwe kũmenya ũndũire witũ na makĩria mũno harĩa mũgĩkũyũ atereire makinya marĩa megiĩ mũtũrĩre witũ. Thengiũ mũno Bwana Kĩarie. Kwĩragwo ũkĩrĩra akĩhoyagwo ũrĩa ũkĩũĩ. Ũguo kuona mũrori wa Thristo TV njĩtĩte Kĩarie haha nĩ ndĩramenya harĩ kĩndũ akuĩire mũndũ mwĩthĩ. Tũkĩmũrĩka ũgĩkũyũ na rũthiomi rwa mũgĩkũyũ. Mũrogwĩtwo Bwana Kĩarie. Ni he handu tutubite hari handu twinaga tithio hari handu ruwe rora mukaro na twi haha tucokie ruwe mukaro ni kuturite ikinya tureire maundu maiganona unduire witu that is na githungu tumitaga culture na makiria muno I mugikuyu ni agite kwimenya makiria rika riri turi riri ritu tũgakorwo ithuĩ tũciarĩtwo nĩ aciari aitũ tũgoka tũkoherera maũndũ maingĩ marĩa tũkorereire na no hihi no ndĩnyihĩtie no ndĩmete maũndũ ma nyakerũ kana thũngũ kuma mĩhumbĩre mĩthiĩre itũ na hihi ngĩana ta ngerekano ĩmwe he kĩndũ tuoyaga tũgagĩta ta mũtumia e hakuhĩ kũgĩa mwana kĩndũ twĩtaga baby shower hihi tene nĩ kwarĩ baby shower mũgĩkũyũ nĩ akoragwo na maũndũ ta mau ma andũ makabanga igongona mangĩthiĩ gũtumberia mũtumia thikũ iria ciake cia mũico erĩgĩrĩire kũgĩa mwana haya kuma hau twĩna maũndũ ta ma marua ma ciana citũ ndigũingĩra ũhoro wa ciana cia tũirĩtu tondũ rĩu ĩyo nĩ ĩheagwo rĩtwa rĩngĩ no marua ma ciana citũ cia tũhĩĩ nĩ mathiĩte ũguo makahotoma kana andũ makamathararia mũno haya thĩinĩ still wa mũtũrĩre witũ ĩ gũtiarĩ single mothers koguo akwĩyendera koguo mũgĩkũyũ maũndũ make mothe marĩ makinyanĩru kuma gũciarwo kwa mwana kũrerwo kũhika kũrua maũndũ ta mau mothe rĩu hihi tũgĩcoka he ndereti ĩrĩa twarĩrĩria hanini nĩ ndathire mũgumo-inĩ wa Thĩka ũrĩa ũkoragwo Thĩka na tũgĩcemania na mũthuri wĩrĩga kũhurũka wetagwo Elijah na nĩ aheire kĩrĩra kĩingĩ mũno kĩgiĩ mũgumo ũcio aciari aitũ arĩa a kabere nĩ mokaga ho na makarutĩra magongona ho
Kwa tutukiri hanini hau hamu dhuri ya rija Netoku kweta hau Na torada igwa ni ati mwge koyo hehadu orete hehadu atupete hehadu Uwelo lora mukaro Toria goreti kioria kia bere Na wakota horo yege mehubere mekire ya maodo Ona kinyagia orege mweshirerie mwehubi maodo mamwe mashe jeti Na wakota horo yege gotiare atumia Sigo mothers ako yedera No, no, to edeku menya atiriri. Weta mudu, ta bebe shawa re. Bebe shawa ni matukuma ya turi. Na haa ni watura aliria mudu yu muwede na udu ire. Maudu maya maroka na teknoloji re. Ni masajeti udu ire wa mugi kuyo. Nigeta tushoke hali ya haa bebe shawa. Masajeti ya tiriri. Bebe shawa ya la hede oi. Ile ya lihokona. Nare ya kona gore ili kinya niru, ni wadhe jaguo, ni kure ido ili ya mutumi oka kaka heo, ni atumia ginya alikari yake. Idoshi ni ireko, na wote dago shimenya? Ni ya dhe jagiro, ni ya lehagiro guo ili ya aka he muana, muana osu aka mukeru ona shio, mude nyore ya hoka dhino. Ndari ni kana mudhuri urajirire atiriri ndireiguire ati arajirire ona ihindare uri akinya atumia nyumbere ya makoragwo akigia mwana aria ma muciari thegia ria ri tungita na githungu ihindaini riri midwives meko athuri nao makoragwo thingira matirireire ceremony yani Ihidari uri rathie na mbere riri ria kugio mwana. Tare kumiriria mutumia ucio uragia mwana. No kuria o makoragwo ni kuhoya marahoya. Athuri. Na kungiahire muno ii gukiri o maundu mangi metagwo mageka. No riu warora ihinda riri turi Bebe Shawa riatuikire ni ta igongona ria gucokaniriria itha mbeca. They kaga purpose. Moroto wa Bebe Shawa. Oya wa Bebe Shawa. Tandu no hagiagiire mutumia atumia magiete ciana mbere yaku magiuke magigutare magikwire makumiririe ihinda riu rikori iritu. Koguo ni megukumiriria unlike uria turi ihinda-ini riri. Hihi tuguka turieke ki aria magithia Bebe Shawa icio. Magisange besa na no maundu mega ma kiriu no durarutwo uria ukwamukira mwana uyu tariu angikorwo mwana waku wairigithathi no na airitu itu ni marakorwo mahinda maingi matirakorwo meharirie uria tungiuga na githungu psychologically mwana uyu eguka atia ni arikuriragira ni uriraragwo utari toro na maundu mau nimo aciari aciaitu na makiria tumia aria mari akuru gukira ukiria mwana mokaga gukufundithia na gukwira na koguo Bebe Shawa ni yekagwo no mutaratara uria waguthikaga wa Bebe Shawa wari na muoroto igoririgie mwana uyu na mutumia uyu no muthenya wa muthi ni ta igongona ria gucokaniriria mbeca kana arata aku macerire arika riaku no ti andu mokire gugutara na wita mundu mwithi na haha ni guturi njiguaga makiuga muhahami indo ciake ni muhahami mucii wake we mwene uguo ni kuga okorwo ni ndirehahama unduire ni kwihahama nii mwenyewe na ndiraigua wagwita uhoro wigii Bebe Shawa ino ri Ino ni mitugo iria ya mugikuyu ni ritwa gutariria Bebe Shawa ni gukari ukite koko Bebe Shawa ti hindi ya bia acha maundu maria maranina mutugo na muikire wa mugikuyu na unduire wake ri ni maundu mariku ni kwago menyo ri kwaga ndo gutarari to ni ukugutitie mwagithomo wa hari athi kamugumu ona mikarire ito ni rathi uguo gatuhingisha tandu riu uria twareragwo gatene I wakoraga mucii muciani in terms I not do with the homestead kundu kwakiri ruvu ni urakora baba wanyu mamu wanyu mwe kundu kwanyu nginya kwirie no riu ireke tuciite broti
kogwo tariu turakorwo turaikarania nawe broti ni ne broti ino ni iraga muthuri kana mutumia ungikuhekirira ati ihinda riri riakuhiriria ugeka uu kana uu riu i na ugacoka gukagia mihango ni tugite mihango miingi muno iria iratuma tukorwo tutari miciini ni undu wa wethi muthuri na mutumia magakorwo matiri muciini koguo aciari aria aitu a tene matikoragwo na ithui hakuhi muno hari itiino nao nyonaga ni twaranirwo nao tondu riri maundu maingi maria mwanake na muiritu meragwo tene me mucii mici iria ya tene yani village thiku ici ni iraga koguo riu mbicara ino itugoka broti haria tu bedroom ikare we arata aku aria murutaga nao guku ceceni na ni anake akwa ugacoka ugakora atiriri ona tugiuka I ni kurakorwo na undu uyu wa atiriri hihi ona ni ithuĩ ona tukire turĩ a rĩu nĩ kaũndũ tuonire ka get together ga arũme tũcemanie twanyuaga cohi koguo na maũndũ haya atumia nao rĩu njiguaga magĩciĩta updates magakĩheana update ũrĩa kũragĩthiĩ kĩ ona ithe wa ng'ania ona nderĩga kũrara gũkũ you know getagwo kamehemehe kamũhahĩ keho nĩ marenda kũ discuss mena mathaa maingĩ mũno makwaria ciene citarakũria koguo harĩa hĩndĩ ĩrĩ kinyaa ithuo rĩngĩ tũrĩ athuri tume tũthiĩ handũ ĩ handũ tũrĩ kĩhurũkana twakĩmũtiga no mũtumia ũrĩa twaririe ũhoro wake ũrĩa twanjĩrĩirie mũkũrũ ũgĩte ciana ũngĩhota gũkwĩra njeri witũ mwana ũkaga ũũ nĩ kũrĩ ruo rwa gĩthemba gĩkĩ nĩ mũrĩ ikaranagia na mũthuri he thikũ cietagĩrĩrwo nginya mũthuri agagĩeterera mũtumia wake arĩkie thikũ cigana ũna nĩgetha mũgĩcokana ona onokorwo kĩrĩra kĩu ndikĩrikĩire mũno ndikiũĩ harĩ mĩaka nginya mwana akinyagia agagĩtũmwo thingira wa ithe ĩĩ nĩgetha rĩu ũkĩmenye atĩrĩrĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ nĩ kwega no rĩu thikũ ici gũtitũraga ũguo nĩ ngatho mwanake ariĩ na nĩ njũĩ mũrori wa Thristos TV harĩa tũ maũndũ ũrathiĩ ũgĩkururagĩra tũragwetwo nĩ mwanake ariĩ na tondũ twĩ hakuhĩ nĩ tũcũngĩrĩirie gũkorwo tũgĩikĩria thĩinĩ wa gĩcunjĩ gitũ kĩa mbere we nĩ ũrona kaĩ he handũ rũĩ rũrĩte mũkaro kĩu nĩkĩo kĩũria gitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ maũndũ ũrĩa marathiĩ macenjetie kana nĩ wega gũkindĩra ũndũire witũ tondũ ithuĩ njamba njĩ ithuĩ nĩ ithuĩ rũciũ na rũkĩragwo rwaga njaũ nĩ kũhuka rũhukaga mbona kĩariĩ kĩũria kĩrĩa ũkoragwo gĩkũria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩria ũkũhutĩria oro hanini nĩ kĩũria kĩngĩ mĩciĩ nĩ wari ũhoro wa broti hĩndĩ ya mwana arathiĩ baby shower kana hĩndĩ ya andũ marathiĩ baby shower marathiĩ thĩinĩ wa prot na hĩndĩ ĩrĩa gwathiagwo baby shower cia tene rĩ tũciĩtio baby shower rĩ tondũ ũtiganu nĩ mĩkĩre ya maũndũ rĩ nĩ atĩ kwarĩ gwathiagwo mĩciĩ-inĩ ũtiganu nĩ ũrĩkũ gũthiĩ prot kũrahotomia na njĩra ĩrĩkũ kũrahotomio kana ingiuga hũthĩre kiugo gĩa gĩthũngũ no heane suggestion ona tũgĩaka matũra marĩa twĩnamo thikũ ici nĩ wega tũkaroraga ũndũire witũ mĩciĩ concept ya mũciĩ ũrĩa warĩ wa mũgĩkũyũ ona broti ĩgĩakwo ĩtandũ rĩu nĩ tũragĩthiĩ tũkona nyũmba ici cia kwendio kwaga gũkorwo andũ ta aya tũreta developers no magĩage na concept ĩyo atĩ na nĩ ndĩrona nĩ kwanjĩtie tondũ kwĩ mĩciĩ ĩrakwo ũgakora nginya ngoroba igũrũ nĩ maratigia handũ mũngĩkĩra igongona mũngĩthĩnjĩra mũngĩarĩria na nĩ ũndũ mwega mũno ũcio tondũ nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩcokia atĩ no twĩkĩre igongona rĩrĩa rĩetagwo baby shower rĩa ũgĩkũyũ tũcokie cama warĩo reke twambe tũikĩrie mwĩhĩti na mwana nĩ ũrĩa ũtamũrĩ harĩ we wĩhĩta ũkaigua niĩ maũndũ macio ma ũndũire rĩ niĩ ũndigito wakwa ndũranjĩtĩkĩria nĩ wega na nĩ sawa no nĩ wega kũmenya ũngĩkorwo ndũkumagia ũndũire waku onawe he handũ wĩhatĩrĩirie nĩ tondũ ona toguo waigua twarwo nĩ mwanake ariĩ
ni ati andu maraka micii magaka mucii ukaihura mugundaka no ndari handu aratigia handu we ugikara na ciana kana ciana cithakire andu ugikara na ciana uciaririe na maundu ta macio tumbe tuikirie tugucokereria tugukorwo tukirunga ni ha tũrĩire mũkaro mũthenya wa mũthĩ twĩ ta ayuthi ndũkaime mĩtambo-inĩ nĩ tũgũcoka.